Twirinde guthie kumenyana na ni njui ni meguka makingiraga makiumaga ni mambitie kung'ung'ua koguo ni twi ni meguka urenda kuga ni muiguite kwina marauma Azimio ni tuiguite ni marang'ung'ua Azimio he no hiyo ngiri tukunyera ni ndireterera mambi mauge running mate no ni undu ni njui ni meguka na ni tumetereire by the running mate wanu nereko running mate twitu ndari aragwetwo ni deputy president the fifth already turamwita the fifth no kinyu mutane kapano ta ngoge IG ati yanyu muhithite kare asa tutihithite ni undu wa riri no ni siasa o mundu ena strategy yake no toria Jubilee mauga ma decide ni undu wa kweherera manipulation megwika ki megwika scientific methods na direct nominations ati deputy president igita kadi ha twetereire tumirute muthe guthakia kura ningagutwa deputy gukurathi asa twetereire tumirute na deputy president ni mundu akoretwo siasa-ini miaka mingi koguo ni mundu ena wigiririku na ugi ucio wa kumenya no arenda atuike deputy wake na ngwiciria ni arora factors ciothe na ni njui mundu uri kuga ni we gutuika deputy president wake ni deputy president uri gukorwo gutaithiria no ta aguthura Mũgĩkũyũ kanani niguo ta aguthura Mũgĩkũyũ uhoro wa guthura Mũgĩkũyũ ni twaritie na tukauga atiriri tonginya deputy president asagure Mũgĩkũyũ na onangia gusagura Mũgĩkũyũ no ngwire ndi aha Mount Kenya region ni makavote William Samoei Ruto either ne gusagura Mũgĩkũyũ kana ndekumusagura kindu turenda ni atiriri a stake in the government ya William Samoei Ruto na kiama kia UDA Central Region kina candidate strong koguo ona twathie kuria bunge na senate ni tukuhota gutetera masirahi ma Gĩkũyũ atiriri Ngoge IG kuratuika wa mbere na igate mureka interviews ate kugeria kwi redeem number 2 oigate kiondo ke deputy president no kuihura kiraihura riu na mutua ni arokire Amason Kingi ni arokana ni ndako ngimenyirie ate ona kaida tari kuraya muno ningio tugukorwo tukiririo ni former prime minister Raila Odinga na kiario kuria Keren ngwiciria nga thirikari iragithondekerwo Keren ejo tugukorwo tugithie kuu nao andikaitu a mohoro nao maharirika mwena kiagago na noigwa ni agwikia kaundu ati tumwetereire no na ndamurie wanyine twetereire DP tureke turi anduma Kingi na Mutua matirari aitu na ndie kana rimwe ni turi na kwaria ma maundu maria mekikaga backstage tariki 12 mweri wa 3 ni twari na kusaina Azimio coalition na Mutua matindire makihitha na Amason Kingi matindaga kuonekana ni andu o mari hau no Mutua no ni makoretwo makihitha na Kingi kuma tukoretwo mari itu na ni tukuona impact ile menayo tondu waigua ati ni kiama gia Kingi ri kiama thiini wa Kenya cibati gukorwo ci national party ni Kingi woka kana nduka ni woka uye ni Kingi wa UKI kari na ukarigwa atiriri tondu thiini wa watho witu tutitikiritio guthondeka kiama gia region fulani ri kana ritura fulani ri Kingi umuthe uri aria tha ici no waigua we araria uhoro wa coast na Kilifi county yake ya Kilifi gugu Kingi na kiama yake gucokia nginya